na gĩkeno-inĩ rĩrĩa itarĩ na riri rĩrĩa ndĩ naguo rĩrĩa itarĩ mwĩhoko rĩrĩa ndĩ naguo mũthamaki wa riri njamba karau. Kĩitũhoe Ngai mwega na mũigua tha tuoka mbere yaku Mwathani tũgĩkũgoca na tũkambararia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Baba Ngai mwega nĩ kuona nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe Baba Ngai mwega ũgetikĩra indo iria turutĩte Mwathani na tukamenya Mwathani icitĩkĩrĩka nĩwe kĩgongo-inĩ gĩtheru Baba Ngai mwega. Itikĩra kũririkana ũmwe waruta Mwathani ũmũrathime rathima Mwathani maita igana kwa igana Baba Ngai mwega twĩkĩre manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Na tondũ indo ciaku nĩ nyingĩ ona gũkĩra ici twakũhe Baba Ngai mwega na irathimo ciaku nĩ cia mĩthemba Baba. Cemania na mũndũ na ibataro rĩake. Tũ ibataro rĩa mbeca no nĩ ibataro rĩa mĩthemba yothe Baba Ngai mwega. Nĩ tũrakũbatara mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ tũrabatara Mwathani ũtwoe na ithuĩ Baba Ngai mwega. Twakĩnengera indo ici Mwathani. Cirũmĩrĩre ciute wĩra waku mwega. Ici ciautwo Mwathani ũndũ wa PCMF ririkana mũndũ wothe waruta ona njama arũme mwiririkane Baba. Ona ũcio warũgamia ihoya nĩ ũndũ wa mũciĩ wake. Igũrũ wa mwanake wake, igũrũ wa mũthuri wake. Igũrũ wa mũndũ wĩtanĩtwo nake Baba Ngai mwega ũrĩa etikĩraga tuĩka ndungata yaku njega Mwathani. Garũra mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩtũmenyagwo na ithuĩ tũtitũraga ũrĩa twarĩ we nĩwe ũtũraga thĩinĩ witũ Mwathani. Kũrĩ handũ kinyĩte nĩwe na kũrĩa twerekeire nĩwe Mwathani tegemeo itũ Mwathani. Twakĩhoya nacio maruta Mwathani nĩ cia mwako Mwathani ũcio ũrĩ mbere itũ Mwathani. Mwathani etikĩra kũrathima na gwĩka magegania thĩinĩ wa mũtũrĩre wake Mwathani. Ona ũyũ waruta Mwathani nĩ ũndũ wa kũbidi family mũririkane Mwathani ndũkanareke ahũte no tũrĩ ũmũhete ona nyingĩ cia kũheana Baba. Gĩtũtue generous thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. O mũndũ wothe waruta nĩ ũndũ wa ũndũ wĩgiĩ wĩra waku etikĩra kũririkana kũrathima ũmwe witũ Mwathani. Gĩtũhe tha ciaku tũhe wendo waku ona thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Na tũhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũrĩa Mwathani na mũhonokia ngoro citũ na twĩtĩkia. Amen. Kidogo tu nimeomba ruhusa kwa chairman twina mũtungatĩri witũ mũrata witũ wa kanitha wa Presbyterian kanitha witũ mũtungatĩri Mũriungi mũtungatĩri anyandĩkĩra nĩ kũruta ciringi 5,000 cia mwako mũtungatĩri na gĩtĩo kĩnene mũno mũrata wakwa ũka tu mũtungatĩri witũ wa P.C.E.A akoragwo mwena ũrĩa wa Gĩthũngũri ni mũtungatĩri wa district ya kanisani ni mũtungatĩri wa P.C.E.A chama nĩthengio ni mchungaji kũnyandĩkĩra harĩa arĩ ni thĩinĩ wa mwako witũ ni support na ciringi 5,000 kanitha tũmũhũre rũhĩ. Mũtungatĩri atana tũgeithia nĩ ndahapenire gũcemania na mũrũithe witũ my brother my son Mwangi wa Cira twatirie nake Friday handũ na nĩ ndĩramũririkanirie ũhoro wa kũndũ gũkũ nĩ tũkwamĩte kidogo na rĩrĩa ndamwĩrire mũtungatĩri mheshimiwa mũrĩithi no wa gũkũ na no thĩ twamũthurire nĩ ndamũthurire na njĩra nĩ gũtũrehere nĩguo tũhote gwakũrĩkia nĩ tũgwĩtĩtie mbeca tanoka na nĩ twaheo mbeca nyingĩ mũno koguo na mbeca nyingĩ ndatũmĩrwo chairman andũ maikia kagendo maikia mbeca ciothe tũikĩtie mbeca ndĩna mbeca nyingĩ mũno ciaikio cia mwako koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega bwana wa Cira tũrehere mheshimiwa mũrĩithi tũrĩkie cioro ici tũhote gũthiĩ mwena ũcio ũngĩ na Ngai nĩ kũmũrathima tũmũhũre rũhĩ. Mũtungatĩri witũ mũrũngi tugaithie o nĩ mũtungatĩri witũ wa P.C.E.A nĩ wa district ya kanisani arakorwo na kũrĩa Gĩthũngũri. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Togwe Ndakaraja gweta Endondi Mũriungi na makĩria ngenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Niĩ chairman ndĩ wa district ya kanisani na nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa Ndakaranja rĩrĩa itarĩ kũrĩa Gĩthũngũri nĩ njũkaga tũgathoma tondũ family yakwa ĩthomaga gũkũ. Otherwise ndungataga Gĩthũngũri Presbytery na parish ĩrĩa ngoragwo ĩtagwo Gathangari na nĩ njũĩ gũkũ nĩ kũrĩ members moimĩte mwena wa Gĩthũngũri. So Ngai amũrathime mũno, njama tuko pamoja. Bwana awabariki na watende mema. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nituthiĩte oro wega tukwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe nĩ mega nĩ maitũ na nĩ magũtũrehera kĩrathimo. Tũrenda gũthoma mathomo maitũ nĩgetha twĩharĩrie nĩ tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa harĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũthoma mathomo maitũ marũmanĩrĩire rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria
chapter 50 kuma 12 nginya 20 tuthomerwo ni Paul Kinyanjui ria keri riume thiini wa ibuku ria Roma 12 kuma 1 nginya 10 tuthomerwo ni John Kimani. Jokere orege uo moigua ritwa ni Paul Kinyanjui wa Mwaura. Jesu ni mwathi na mwihoko wa muturire wakwa. Tuguthoma ithoma ria mbere kuma kiambiriria 15 tuambiririe kiambiriria 50 tuambiririe muhari wa 12 na no tuthome hamwe thiini wa Mwathani. Na wario a Jakubu magikimwika o ta uria amathire ni gukorwo ni mamukuire makimutwara bururi wa Kanani magikimuthika ngurunga-ini iyo yang'ethanĩire na Mamure gĩthaka-inĩ kia P.C.E.A. o iyo Ibrahimu aguranĩirie na gĩthaka kĩu harĩ Efironi ucio Mũhiti nĩguo ĩtuĩke handũ hake ha gũthikanaga. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe agĩcoka Misiri, we mwene na ariũ a ithe ona andũ othe arĩa mabatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra erĩhĩrie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrekanĩria Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathanire akiuga atĩrĩ, ĩrai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, nĩ ũndũ ti itherũ nĩmagwĩkire ũru. Tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. Ariũ a ithe magĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake makiuga ũũ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. 20 tũkĩrĩkia. Inyuĩ rĩ, mwacirĩire kũnjĩka ũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tũkinyia hau Mwathani arathime ciugo ciake. Guthoma Aroma 12 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 10. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1287.
korwo ni muonete no twambiririe tondu wa maundu macio ariu a ithe witu ri ndamuthaitha undu uria Ngai ana muiguira tha ati mwirute miri yanyu ituike ihaki kumuhakira igongona nario riri nario riri muoyo na riri itheru o uria ringitikirika ni Ngai ari uguo utungati wa uhingu uria umwagiriire na andu angi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio niguo muhote kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo namo maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna tondu wa wega uria ndakinyeirio ni Ngai ri ngwira mundu o wothe wa gikundi kianyu atiri ati ni atigage gwitua munene gukira uria ungi gukira uria agiriirwo ni gutua no riri agiage na meciria matari na mwitio kuringana na uria Ngai ahete mundu o mundu rita riake kiumbe ria witikio amure o ta uguo turi ciega nyingi thiini wa mwiri umwe ciega icio cia wira muthemba o umwe no taguo na ithue ona gutuika turi andu aingiri turi a mwiri o umwe ni uria tugwataine na Kristo tugatuika ati mundu o mundu no ta kiga kia uria ungi ninge kuona ati turi a iheo iria ciumanite na wega wa Ngai o mundu akaheo muthemba wake mwanya kuringana na wega wa Ngai uria agiriirwo ni wega akorwo o mundu ahetwo wira wa kuheana uhoro mundu ucio aheanage kuringana na uria witikio wake uigana ningi korwo ni wa gutungatanira ucio ni erutanagirie o gutungatanira ningi korwo ni murutani wa uhoro ucio ni erutanage ningi akorwo ni gutara andu mekage wega ucio ni ataranage o uguo nake mundu uria muheani indo ni aheanaga utana uria wathanaga ni athanage na kio ningi uria uiguanagira tha ni akenage muno ni akenage maundu make matha akenete wendani wanyu ni utuikage o uria utari na uthingu undu uria muru uthuragei naguo uria mwega ri mukiurumagie na kwendana ariu a aingi a ithe witu ri mundu ni endanage o uria ungi na ngoro ya andu na ha uhoro wa gitio mundu ni endage kaba uria ungi atio mbere yake icio nicio ciugo cia mwathani ucio kumuthomagira ni John Kimani wa Maina muthuri murekere mehia ni mwathani. Bana asifiwe. Mwathani arogocwo. Maikarire thi maganda turenda gwithagathaga tuigue kiugo kia Ngai tutongorio ni praise team kigosho tu moja ndio tusikie neno la Bwana.
Tithe kuga baba ni wega tondu ni ujui mbele yoria ngui nidacokia mbere yaku ngiugaga ni wega turahoro uguo na ni ndure ngicokagia ngatho ngoro ikenete ndaima bururi wa thino ndorete iguru ngone wega wakuo tondu kuu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩthima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakwa nĩwanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie takwa nĩ moĩ ũndũ ũyũ tondũ mwaciarĩtwo na njĩra ya ũgĩ mwathi wanyu na mũnene wanyu na tũraga thĩno tũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwairwo na inyuĩ ikaraga imũmenyereire watho rĩa mwairwo tũgũcokeria Jehova Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai ũtũhonoketie mũthamaki ũgatũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũra muoyo mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ watinĩrĩ na ngoro citũ mwathani na nĩ ũkwenda kwaria na ithuĩ tũtikwenda kuma haha mwathani ũtaranĩirie na ithuĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ Jehova Ngai no kiugo gĩaku mwathani kĩrĩ o muoyo tũkwenda Jehova Ngai witũ aranĩrie na ithuĩ hũthĩra mwathani na nĩgetha ndungata ciaku Ngai witũ matu-inĩ matuĩke a kwĩrathimĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩkĩo twahota gũcokia ngatho tuge ameni tuseme amen eni tondũ Jesũ witũ nĩ mũrĩithi na nĩ atuĩkĩte wega na makĩria agatumenyerera na agatũhonokia nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno na angĩ maragĩa mĩtino ya barabara na mathĩna maingĩ no Ngai witũ agatũtũria muoyo na agatuĩka maũndũ mega ũguo wokĩrokĩra Ngai thank you God for what you have done to my life Bwana asifiwe njĩtagwo Mũraga wa Maitho nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ ageni haha tũtiũĩ-inĩ na angĩ rĩngĩ nĩ tworanirwo gwa kahinda no Ngai witũ nĩ Ngai agatũhe kahinda kangĩ njĩtagwo Mũraga wa Maitho na Jesũ amenyere ngoro yakwa akahonokia na akandũria muoyo ũrĩa ndahonokire ndĩ mũyouth akĩnjĩka wega na akĩndoranĩria ũguo thiĩte nĩ nyonete Ngai akĩndũĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa nginya ngĩtungata the evangelist kũrĩa Embakasi parish na gũkũ nĩkuo ndatũrĩte gwa kahinda kanene ka mĩaka 6 na ngĩtungata harĩa ndahotire na harĩa Ngai ahotithirie na niĩ nyonete kĩrathimo Bwana asifiwe nĩ nyonete kĩrathimo gĩa gũtungata ti gũtungata sociani gũtungata nyũmba ya Ngai na gũtungata ngoro cia arĩa nĩgetha makona muoyo ona gĩkeno gĩakwa mũno rĩ ti gũcoka sociani nĩ atĩ nĩ gũka sociani na ngore bado ngoro yaku no honoku hũrĩra Jesũ rũĩ kaba njae ũgoka no ngo rĩrĩa tũgacemania gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ ndĩ mũhonoku na wĩ mũhonoku atĩ rĩrĩa ndahonokire hunjĩirie makĩhonoka makĩona Ngai arĩa ndathomithirie makĩmenya Ngai ona tũngĩkaga kuonana tũkonaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe ndokire na family yakwa tũrĩ ega na mũthamaki nĩ atuĩkĩte wega na ndoka na my wife Lucy my sweetheart rugama weithia andũ nĩngũmũhete kahinda haha na ageithia kanitha na ndĩndaga maũndũ maingĩ mũhũrĩrei makobi ndĩndaga maũndũ maingĩ nake ciana citũ Naomi arĩ cukuru nĩ arĩ form 4 ũguo mũmũririkane nĩ candidate na Danston nake arĩ class 7 na karĩa gaciarĩirwo haha health board haha wale watu wa health board
si wako hapa wanajua huyu mtoto tulimtoa bali, tulikuwa tumeenda retreat kule kunaitwa Oreporos, na kule kuotwa iguire ni gwakwa na maicoka magioka mucii. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Gaciarirwo gũkũ na karĩ PP2 na itũra Ngai nĩ agĩrĩire. Ndacokia ngatho ndamũona mũrĩega. Elders, thank you for the chairman. Chairman wanyu nĩ warĩ elder district wakwa, Nyandarua Central District ĩrĩa yarĩ harĩa, na nĩ watunyitire ũgeni. Jehova Ngai witũ agwĩke wega. Chairman Karanja nĩ warĩ gũkũ rĩa ndarĩ gũkũ na agĩtũtwarithia wega mũno, na elders arĩa angĩ Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Na arĩa othe twatungatĩire Jehova Ngai witũ amwaramerie mĩhaka na tũrage amũrathimĩte na mwĩke wega. Ndĩra kwaria ciugo nini mũno, ndĩrona nĩ thaa 8 na ndikoretwo twambĩrĩrie kũgĩa na thĩna nĩ ũndũ wa kũhũta na rĩngĩ mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ. Ndĩra twarie na ihenya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na makĩria ũguo. Na rĩrĩa ndĩhunjagia kũremba kasi niĩ njokeire Ngai ngatho nĩ tondũ session itũ nĩ yaheire rũtha ngĩcoka cukuru na ngĩthoma. Niĩ ndiathomire, niĩ ndiathire gũthomera ũtungatĩri. Jehova Ngai witũ andeithirie ngĩthiĩ gũthoma nĩ tondũ kwarĩ na mathĩna rĩa andũ mararĩ na hĩndĩ ya COVID. Niĩ ngĩcoka cukuru nĩgetha thiĩ ngathome ũhoro wa meciria, tũmĩtaga the mental health profession. Ngĩthiĩ gũthoma ũhoro wa counseling psychology. Rĩu niĩ nĩ thiaga rĩrĩa ndathiĩ ndama kũhunjia nĩ thiaga gwĩka professional counseling na kũrĩa nja, na arĩa mangĩhũrĩra thimũ na arĩa mangĩnyona na nĩhetwo rũtha nĩ kanitha ngathi kwaria nao. Ngĩcoka cukuru na ngĩrĩkia ngĩgraduate last year na ndĩracoka cukuru rĩu nĩ ndĩreka masters. Ũguo no ndĩrathoma. Nĩ kwa andũ ngĩhũra rũhĩ we no kaũndũ kega tondũ ndambĩrĩirie haha kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa kaũndũ karĩa ndekire njĩraga Ngai ndirikana ũndũ ndekire na kĩakandathima. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo niĩ andathimaga ti tondũ wa gwĩka wega, no nĩ tondũ kaũndũ kamwe ndekire akandathima na ngeka ũguo. Ũngĩenda kũnyona no ũthiĩ nginya my YouTube channel ĩtagwo Agape Counseling Therapy, na nĩ ũkuona James Maitho, na nĩ ũkuona maũndũ makwa maingĩ mũhoro wa counseling. Na ũngĩkorwo wĩna thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩna guo maybe wa family, no niĩ njĩkaga marriage therapy, andũ arĩa mekĩte ihiko na mena mathĩna ũguo, tondũ Jehova Ngai witũ nĩ atwaramagĩria maũndũ maingĩ na agatũhe ũhoti, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩremwo thĩ ĩno ũngĩhoya Ngai. Jina la Bwana litukuzwe. Ũguo ndũgagĩikare harĩa wĩcirĩtie Ngai na kũiyĩre maũndũ maingĩ na no kũrathime na njĩra nyingĩ. Kĩoke gĩkĩra uga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa harĩa twathomerwo PCMF ĩraragia ũhoro wa kana tũraheagwo ũhoro wa reconciliation, ũhoro wa gũcokia njĩra na ũhoro wa kũgĩa na thayũ na gũcokanĩria mĩciĩ. Gũcokia no wambe ũcokie nginya ngoro yaku, ũcokererie mĩciĩ-inĩ ona kũrĩa tũrutaga mawĩra society-inĩ, tondũ maũndũ marĩa mekuo kwĩna mbara nyingĩ mũno. Na athuri rĩrĩa magĩkorwo matarĩ na ũhoreru, kũngĩkorwo nginya mũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo tondũ nĩ mũndũrũme angĩaga ũhorereru, angĩaga mũndũ ũrahota kũreconcile na kũhorera, ambĩrĩrie rĩngĩ maũndũ ma kũrevenge kana ambĩrĩrie mbara, bũrũri no ũthũke na no wage kĩrathimo. Ona mĩciĩ mũthuri rĩrĩa angĩrũgama agũkorwo mũndũ wĩcokanĩrĩirie, mũndũ wĩna thayũ, ũrahe thayũ, mũciĩ no ũgĩe na mathĩna, ona ciana no ciũre, mũtumia no matigane na mũtũrĩre ũthũke. Kanitha ũngĩaga andũ mena thayũ na andũ marenda gũcokereria ti kũhurunja, kanitha no ũthire. No Jehova Ngai witũ kiuke gĩu kĩruga atĩrĩrĩ hau atĩ contentment, build peace and reconciliation. Na maharĩa twathoma atĩrĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wetagwo, of course nĩ mũhoro wa Jakubu. Jacob arĩ ndungata ya Ngai na nĩ mũĩ aciarĩtwo nĩ Isaka na maciarĩtwo hamwe na Ismaeli. Jacob rĩrĩa arathimirwo, tondũ nĩ arathimirwo nĩ Ngai, akĩgĩa ciana 12 na ciana icio ciarĩ na atumia marĩ different. Nĩ mũĩ ũhoro wa Lea na Rachel na ndikwenda kwaria mũno ũhoro ũcio. Na ciana imwe especially cia Lea nĩ cianyaraire mũndũ gwĩtwo Jakubu kana cianyaraire mũndũ gwĩtwo Joseph. Na Joseph kahinda karĩa arĩ kĩndũ mĩaka 16 nĩ ambĩrĩirie kũgacĩra maitho-inĩ ma ithe na akĩgacĩra maitho-inĩ ma andũ. No rĩrĩa arĩa nyina mamuonire makĩona ũrĩa njata yake ĩrarirũka, uga ameni, makona ũrĩa maũndũ make marathegea, makona kaũndũ anyita na nĩ gĩkuũ kĩrĩa atumĩirwo kĩarĩ gĩthaka mũno, nĩ eriragĩrio mũno na ithe nĩ amwendete mũno.
mageciria mamurage na rĩa meciria mamurage mũndũ etagwo Levi na Juda na kina Naftali mageciria mamurage namo na mathi mahenie ithe no magicoka makimwendia kũrĩa Misiri nathi Misiri nĩ moĩ rũgano rwake kũrĩa athire gwa Potiphar's house agicoka akiuma hau agithie jera agĩko atĩa akiuma agĩtuĩka prime minister sema amen atuĩka prime minister muthamaki wa Misiri tondũ Farao na mũndũ gwĩtwo Jacob marĩ almost the same level tondũ we prime minister na kĩo nĩ warĩ mũthamaki na kĩo gĩkiugaga atĩrĩrĩ agĩthire akĩgĩra ciana ciao ciothe na of course Joseph athire akĩgĩra ciana ciao ciothe na ithe akĩmarehe bũrũri wetagwo Goshen nĩ kũndũ kwarĩ gũthaka mũno kwarĩ evergreen a very beautiful land even today Goshen yarĩ bũrũri warĩ kĩrathimo na harĩ mũico-inĩ nĩ tũkuona atĩrĩrĩ gũrĩa gwakinyire mahinda ithe nĩ akũra na nĩ gũkua athiaga gũkua ũndũ ũmwe Jacob atekire mũthuri ũcio ũrĩa atekire nĩ ndamwendete mũno no nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe atekire ndahotire reconcile ndahotire gũcokanĩrĩria ciana iria ciarũĩte amatigire oro ũguo na nĩ maitho arahinga acoke akue arũmene nĩ tũkugaga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno rĩrĩa ũngĩona ona atumia rĩrĩa ũngĩona gwaku mũciĩ kwĩna ciana igĩrĩ iranyararana ona wamekĩrĩra irio nĩ mambagĩria kũnugunanĩra we nĩ wekĩrĩrwo nyingĩ makambĩrĩria kũnyararana ũmaroreire na ndũmakigiragia rĩrĩa ũgakũra magatigwo na thĩna tondũ nĩ wagire kũmacokanĩrĩria na kũmonia ũhoro wa kuohanĩra rĩu Jacob ndahotire kwĩra ciana ici nĩ imwe na matũre hamwe no maitho ahingire agĩkua ũgagũkua ndikana nĩ ũrona kĩũndũ kĩu ithe nĩ akua na ciana nĩ ciatigwo ũguo na rĩu rĩrĩa icio rĩrĩa mathire magĩthika ithe tondũ mendio mamũtware kwao gĩcagi mathi mamũthike mamũcoke Kanani mamũthike na macoke Jacob Joseph rĩrĩa athire na brothers ciake rĩrĩa marĩkirie gũthikana na mathiko magĩthira o ta ũrĩa tũthiaga tũgathikana andũ makarĩa andũ makerwo macoke na Nairobi na angĩ matigwo gĩcagi rĩu aya matigirwo gĩcagi makĩrorana makĩũria atĩrĩrĩ rĩu tondũ twathikana rĩ na baba witũ nĩ twamũthika rĩ na Joseph atigwo arĩ o mũthamaki witũ rĩ togũkorwo eharĩirie gũtũmina jina la Bwana litukuzwe na Joseph thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ atĩrĩrĩ Joseph ndaragia ũhoro wa brother ciake ameroragĩra marĩ oro kũu no ndaramera ũndũ ndaramera kana nĩ amoheire ndikana nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũhĩtĩirie agũkirĩire tũgĩthaniai ũgakorwo wĩna thirĩ wa mũndũ na mũhĩtũkanaga nake ũguo na ndaragwĩtia Bwana asifiwe ũgakorwo nĩ ũhĩtĩirie mũtumia nyũmba no mũrahĩtũkana nake na ndarakwarĩria ndarakwĩra nĩ ũmũhĩtĩirie agũkirĩire tu arakũhũra gĩkundi wo akirĩtie oro ũguo ndikana ũrĩ wona mũndũ ũgakorwo niĩ nĩ njemanĩtie na mũndũ ũmwe ndaringire mũthuri ũmwe mũringire na ngari na haha thutha ngĩmũtirima mũthuri ũcio niĩ ngiuma ngari tamaka ndaroima angirĩire oro ũguo ona ndarauma kũnjĩra nĩkĩ wanjĩka we ũngĩciria atĩa ĩtoĩ cia nĩ borithi aragĩra kana mũcinga wĩ ngari tondũ ndararia mũndũ ũkirĩire oro ũguo na ndarakwĩra na ndarauma na ngari nĩ tinted rĩu ndikana nĩ ũrona gĩcinario kĩu na borithi nĩ igũka na nĩ ũrenda mume mwananĩrie rĩu mũndũ ũcio agũkirĩire oro ũguo nĩ gũciana cia akina brother ciake ciakiraga tondũ akirĩte oro ũguo na ndaramera ũndũ nĩ ahĩtĩirio na nĩ marona taririkanaga nĩ mamũikire irima nĩ mamwendirie Misiri no ndarĩ ũndũ aramera mũthenya ndirikanaga gũtirĩ mũndũ warĩ bata ta my father akuire tũrĩ o gũkũ no nĩ ndirikanaga ũndũ ũmwe ekire tũrĩ anini tũrĩ na my brother ithuerĩ muthenya ũmwe tũgĩthiĩ tũgũthaka mĩbira tũkĩrĩithia nĩ gwathire ng'ombe ĩmwe endete ĩgĩciara ena gacaũ karĩ kamwe na kau nĩko kangĩendirio tũthome
no ithuĩ tamaga twathaka mũbira gacaũ karĩa gagĩterehuka irima rĩa kĩoro gakĩgwa tũgĩgaita gagĩkua rĩrĩa twakinyire hwaĩ-inĩ kũrĩo njaũ ĩkũ tamaka tũkĩrama thĩ yani na ruo rũingĩ nĩma nĩtũmĩitire maĩ mamwaugĩrĩirie akiuga Ngai mwonaga njaũ ĩrĩa nderĩtwo in case ndingĩikara nĩ mũthe in case ndingĩikara nja ĩgũka mũmĩendia aya mathome atwĩrire ũndũ ũmwe niĩ ndikũmũria no baba guo ogoga kũmũhũra baba guo ogoga kũmũria tũikarĩte wiki ĩmwe rĩ na maĩ mamu ndatũririe my father rĩrĩa okire oka tondũ okaga Saturday ithuĩ twĩcirĩtie na twamũkorire mũciĩ tumĩte mũgũnda tukimenya atiriri riu ona nĩ erirwo gĩthĩna gitu nĩ erirwo nĩ twaitire njaũ no rĩrĩa twokire hwaĩ-inĩ our father my father ndatũririe ũndũ na tũramũrora tũkora tondũ ahana mbara nĩ tũrona nĩ erirwo no ndaratũria tũgĩkinya hwaĩ-inĩ twĩcirĩtie rĩu arenda arĩe na enogore atwĩte thaa 2 cia ũtukũ tũrare tũrĩ anogoku ndatwĩtire tũgithaniai Bwana asifiwe gũgĩkinya nĩ rũcinĩ tũkĩharĩria gũthiĩ kanitha nĩ tũrona mũthee aranganga ũguo taragĩhutia mũcibi ndatũririe magĩthiĩ kanitha na tũgĩthiĩ kanitha na magĩũka hwaĩ-inĩ na mami mokaga macereirwo na nĩ tũroragire njaũ na ndarĩ aratũria hwaĩ-inĩ wa Sunday na tondũ acokaga wĩra Sunday na ndathire arĩ acoke Monday kĩroko twacomokire twehumbagira turari mabara ndakericũkwo atwĩte my father ndatũririe rĩa hwaĩ-inĩ twokire Monday hwaĩ-inĩ tũkĩũria mami atĩrĩrĩ nĩkĩ kai baba atana tũhũra nĩrĩ tũrandicavĩte kũhũrwo kai karajiganĩirwo na nĩguo tũrekĩte kĩhia kĩnene my mama atwĩrire araigire hatirĩ na thĩna ng'ombe nĩ gũciara rĩngĩ ore Jesu roe tũkinya ũrũe nĩgetha gũikare wega rĩmwe mũndũ nĩ akiraga kũgĩa na reconciliation rĩmwe mũndũ nĩ akiraga tu ta kĩrimũ ona gĩkorwo nĩ ũhĩtĩirio mũndũ agakira tu ona gĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũbati kũrũa ũgakira tu maũndũ mebange na makĩbanga haleluya Bwana asifiwe na wakora nĩ kwebanga na nĩma ndaririe na ũndũ ũcio ndarĩaria na ndawaririe tũkĩra Ngai arogocwo na ndũrandĩ mũririkanaga atĩ kũrĩ ũndũ ũngĩũka gwĩkwo kĩũndũ mũciĩ uge gũkũ nĩ ngũrũa niĩ gũkũ hana kũrũa tamaka ũkire na kwagĩre Bwana asifiwe tokinya ũrũge na igũrũ na kũmenyeke uma ku nĩ tondũ uma kuo tokinya warie nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete Ngai no ũkirĩrĩrie Joseph ndaririe nakĩo kĩgĩkiuga atĩrĩrĩ ndungata ici rĩ igĩtũma andũ arũ ndungata cingĩ makĩmwĩra tathiũrie Joseph atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ twamũragire rĩ eharĩirie gũtwĩka atĩa Joseph akĩmera atĩrĩrĩ atĩ inyuĩ kai mũreciria ndĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai inyuĩ mũrecirĩtie kũnjĩka ũru no Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ aranjĩcirĩtie wega nĩgetha ahonokie aingĩ makona muoyo ahũrĩra Jesu rũhĩ atĩ niĩ ndirarĩ ho ndĩrĩhĩrie no ndĩrarĩngirĩrĩrie tigetha niĩ nĩgetha inyuĩ tondũ Ngai anjĩcirĩtie wega rĩ nĩgetha aingĩ makona muoyo makona Ngai kũhĩtũkĩra gũkirĩrĩria gwakwa na hakupigana maũndũ matatũ ma naihenya ndikwenda kũmũikaria Joseph he maũndũ tũngĩthoma na ihenya tũthome tũrĩ atumia tũthome tũrĩ arũme na tũmenye gũkiranĩrĩria na gũikara nĩgetha tũcenjie mentality itũ ũngĩrora ha tũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans 12 ĩratwĩra tũtigatuĩke conformed kana tũcenjie meciria maitũ na tũcenjie maũndũ ũrĩa ũngĩreact to nginya wĩke ũguo tondũ nĩ ũngĩkire he maũndũ ũngĩka nĩgetha at least ũsave ngoro ya mũndũ ũyũ nĩgetha ndĩgatuĩke ya kũnyarirĩka na Joseph arĩ na qualities arĩ na maũndũ matatũ
maria ari namo tungithoma iguru ria Joseph no ndo ambiriri Joseph jeria ndo agithungu atiriri gutire kindu kiega ta Joseph tondu ari na kindu gitagwo a big heart na kio kia Ngai kiugaga atiriri thiini wa ibuku ria 1 King chapter 4 verse 29 gikuga atiriri nake Solomon aheirwo ugi akiheo menyo na akiheo ngoro njarie ugu ni wega kumenya atiriri gutire kindu kiegoro ta mundu kugia na ngoro njarie nigetha maundu mauru ria mari ukaga ukahota kuma accommodate in Jesus name. Sema amen. Ni wega guikara ta Joseph ati however much maundu maria mothe agereirio ri ari na ngoro njarie ya ku accommodate brothers ciake na ndakana manyarire na maturanie nigetha makona muoyo agakorwo ena a big heart a large heart ngoro ikihota ku accommodate tondu muturire ureke inde mwire gutire kaundu ugeka gakenia andu othe. Sema amen. Gutire ndugu ugeciria tugeka wecire ukenetie andu othe ona wagia mbeca matamaka ni kuri andu mari negena maruga wewe kamuici na nduiyete kindu kia mundu ona wathina kuri andu mari kaya ona wakorwo wi mundu tarunyanaga kuri andu maguga atiriri kuri andu memokaga tene micii akinya tene athuri aitu tugakinya matene na nima ni turathura gucererwo tugoka maginya thinacara-ini tha emwe na tugoka na nima nigu tumende tugoka mathaa macio tukero ni turatho ni atumia tugithariai ningi woka ucereirwo uke ningi tha ithano uke na ni unogete no uri uyo waumaku tori ucio kikai wendaga ati niki unyendagira wendaga ati we gutire handu rikara uweciria ati haha niho rikenererwo wokathi na cara ni thina atumia itu ona muturugire wega aigo muturugagira wega rimwe mukaruga wega muhariirie ona mukaiga kamukimo haha tunyama haria na kekeke na kiria haha oguo tunyamu tuthaka oguo ona mukaiga ihwa ate ni gucamithiria na mucamo maundu macio mothe ona gakora waciga na mundu uyu ni anogete ninyo na nona nginya ngimakirumio na giciko Ngai ona murumie ona muhure na gitambaya sorry no ari kinya handu auga irio ici ti macumbi kai mundu wendaga atia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hivyo ugo niguo mundu obitwo na ni wega kugia na a big heart igwota ku accommodate ginya orimu tu maundu mangi ni morimu nugakora tu ni ukurakiania kuu no accommodate rigwa ginya kihiko kira kiega nikira gitigitie kwa orimu mundu ni araria no kona biu araria atia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Gutire mundu aragia akaria nywe kwi mundu aragia nyumba ohete tai uguo wothe ni wega ku accommodate ugina kikoro kierie ginya wira-ini ginya kuri oragerera no uri aririo muthenya muni hendi twathire ginya tukehunjia tugize kwa mundu guthi kumuhoera na ni mundu mawari murwaru tugitene murwaru tugaithina tu Bible kurigaringa murango riria hinguria murango na tone mundu uyu Ngai akimurathimite ni ndiu ni kionire andu mari nyiria nyingi ona no ne ginya Bible amenyire ndikana ena tuigire na keki rio ni Bible timenya ni ngomere ko ya munyitire akiuga atiriri ehe nie gukuri ni thihoyagirwo ni refo yo ni hoyagirwo ni mabishop ogori gwatwelire tukinogana tu Biblia twitu tugicoka ketume kwa mabishop tugigithie one time niye nda hoire maborezi-ini make maborezi make ni ndahunjirie thiini wa rĩtwa rĩa Jesu tia guthaka na Ngai iracoke tiga nguthi
tiga nguthi cia muturire gena ngoro njarie ndwecirie Ngai maundu maria ungikorwo ugiciria ati niguo ureka wega ndwecirie andu othe ni makenaga ucio ekire uguo na tugikuja ring'o ithuĩ tugigithie no nake Ngai ari o muoyo. Undu wa keri ni wega kugena kindu mundu uyu ari mundu ari na kindu gitagwo uncompromised ni mundu tangihotire kumwa compromise ti mundu ungihotire kumunyita omugariure ni mundu uncompromised ni mundu ari na hinya wa ukorwo ati ndagaruragwo ati gutuika muthamaki ndungimugarura ari ithia ria nyina. He cannot be changed by the status. Ati ona riria agira no na hinya wa uthamaki agere na hinya wa kumanyarira ni angimanyaririre no ndageririe tondu ari mundu wari uncompromised. Mutumia wake ni aigaine amwire ciana ici cianyu tondu nio mari agukuraga ndikana mende ukamona muci uyu. Bwana asifiwe. Ndatwikire uncompromised. Niwe kumenya atiriri atumia na athuri aitu mĩciĩ itu no yure ni tondu ringi ni tugaruraga atumia itu no matugarure na ringi twirihirie kuri our brothers ringi ni matuhitiirie ona ringi ni maragia maundu maitu moru kuri mamwiraga ehe ona mwakire ko kuri maugaga we wahikirie mutumia hana atia kuri ugaga we wahikirie mundu mukuru acio mothe ni maragio nginya ni ara mucianairwo nao no mutumia waku no akugarure nigetha uhuruje na mwarie maundu mauru megie muci wanyu. Niwe kumenya atiriri have uncompromised heart iria tari hindi garurukaga ona mario moru ona meko maundu moru wina ngoro itagaruragwo thiini wa ritwa ria Jesu. Jina la Bwana litukuzwe. No ariyo maundu maingi no makorwo me maundu magikorwo ati no makugarure no kera no akorwo we pain iria winayo you have no room for revenge. Ndukoro na ngoro ya kwirihiria yetorenga ire rogoco wina ngoro itari handu ikinyaga handu igakinya handu ikericukwo no kaigwa ta tongigarura na kio kage kugatiriri thiini wa ibuku ria Proverbs chapter 16 verse 7 ati mundu wothe ri wikaga unyihagia na wika kwenda kwa Ngai ri ati ona Ngai ri ni agaruraga ona thu ciake igatuika arata thu ciaku ciothe ikagaruruka igatuika arata tondu we nduri mundu ukoragwo na muku nake na nduri hindi ungituika wa kumugaruruka ni tondu nwagia na mbeca nwagia status tondu ndanona andu aingi hari mucio mwe njui wana kugwitu muthuri umwe ni tondu wa gukura ni ndimenya kana mutumia na ndikwario ndirego atumia ni oru na ndimerete muno na togisha rito no mutumia ucio undu uri akire wari muni ati muthuri ucio riri akurire ndimenya ungikorwo kana eciritie kwirihagiria kana turaga ugaga riria uyu agakura. Bona igwa mundu riria uyu agakura ma ni tondu ria turaga tuona ti nyumba eno ni agetikia riria karemo ni guthie athuri. Bwana asifiwe. Tagukorwo matuko tuigirwo ma tugakura turemo ni guthie ma toko tuturama tuigwitwo mugunyio tukaremo mama ni kumaita ndeini toko matutura tuigitwo mugunyio uyu atumia itu mutigatuige mugunyio thiini wa ritwa ria Jesu mutigatuike uncompromised ni tondu ni twakura thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe. Toko mutikauga ati uyu ma ni riria agakura uyu ma ono ngahura uri ngahura tangitura hurite tukaweka ogoma athurito igwitha atumia tuigane thiini wa ritwa ria Jesu. Do not be compromised in Jesus mighty name. Hallelujah. And the last thing is very important kumenya atiriri ati Joseph ni ari mundu ari wamenyete atiriri ati thu ciake ri acio mari mekite ogu na nikiameririe atiriri inyuĩ onengekorwo mwabangeire gwika ũru ri Ngai abangeire maundu mega ni tondu Joseph ni amenyire atiriri ati andu aya ri some of them mari kindu gitagwo destiny shapers ni andu aria mashapaga muturire wake tondu Joseph ko ndendirio Misiri ndangĩatuĩkire prime minister. Jina la Bwana litukuzwe. Korwo brother ciake itiecirie ibange kumunyarira ndangĩatuĩkire muthamaki thiini wa muci wa ũgeni
ndangĩatuĩkire prime minister. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mokaga njĩra-inĩ yaku tigetha tu makũnyarire nĩgetha ma-shape kĩrĩa Ngai endaga ũkagĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Magatũũra magũcĩpĩte, magatũũra makwĩraga ũrĩa ũgwĩka, magatũũra makahata andũ maragũkũma, ũkona ta thũ ciaku no kumbe makoragwo magĩshape mũtũũrĩre waku. We call them destiny shapers. Na makoragwo nawe, makoragwo hakuhĩ nawe, angĩ nĩ makũ-criticizaga, ona angĩ wonaga ũkona ta marĩ thũ ciaku, but they are very important in your life, in Jesus mighty name. Jadi andũ agĩthũngũ he mũthuri ũmwe na nĩ ndĩmũcerera, nĩ ndĩenda kũmũcerera. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa na tondũ arĩ wa PCMF, arĩ chairman wakwa wa PCMF, na niĩ ndaingire PCMF hĩndĩ ĩyo ona tũtikanĩtie na my wife, na mũthuri ũcio arĩ wa bata mũno mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Tondũ ndatindaga ngĩenda kũhikania rĩ, ndikana nĩ kũndora akona mĩaka yakwa nĩ thire, na ndiarĩ mĩthiu. Tũgithaniai. Rĩu mũndũ ũtindaga agathĩnĩka nĩ maũndũ maku. Mwĩre athĩnĩke nĩ mene, mwĩre athĩnĩke nĩ make. Na he mũndũ ũraugire, mũndũ eke atĩa? Mũndũ eke atĩa? Ti mũndũ ahĩnjio nĩ make. Mũndũ ũthuri ũcio arĩ wa bata mũno, atindaga akĩnjĩra atĩrĩrĩ, akandora tu na nĩ ma kwĩna yuthi aingĩ. Akanjĩra we, kũringana na ndĩrakuona we, ũrĩ ũrona mũirĩtu wa kũhikia. Ngona ta gũthĩnia arathĩnia ma. Na nĩguo ngũinĩte kĩgoco, na hĩndĩ ĩyo nyuma kũhunjia. Akanjĩra we Ngai, nona mĩaka no ĩrathiĩ. Na ndĩenda weciria wethe kairĩtu na ũke ũnjĩre. Nĩ ndonire na tũgĩka ũhiki. Twĩka ũhiki mũthenya wa mbere rĩ, tuonana nake acoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũrahikanirie rĩ, ũmenye ndũgaikare kanyũmba karĩa ũrahikanirie, ũthame. Na nĩwe aririkaya my father. Uthame na nĩ ngũka, na okorwo nĩ mbeca wagĩte ũnjĩre. Na nĩ makandeithia ngathama na tũindo twakwa. Akĩakira ningĩ tuonana rĩ akanjĩra we, no ndĩrona mũndũ waku, nĩndĩramwona we, nĩndĩramwona ũrĩa hana. Nĩ ũigĩte mbeca cia thibitarĩ? Kana ũrenda ũkagĩrĩrwo nĩ athuri maternity? Ngateng'era na ihenya mũno, ngathiĩ ngaiga. Andeithagia mũno tondũ kaũndũ anjĩraga kaũndũ karandura, no nĩ kaũndũ very positive. Jina la Bwana litukuzwe. Tũgĩtwanana atũrake anjĩraga we, no menye kwĩna cia iragũrwo na kũrĩa, ũmenye Nairobi ĩno ti mũgũnda wa kũrĩma no wa mahiga. Mũthuri ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ nĩwe wandeithirie. Hata kule tumejenga kwetu kule Kamuru, this man played a great role in my life, in Jesus mighty name. Nĩ rũtũranirwo ũguo, no nĩ ngũmũcerera. Kũrĩ andũ metagwo destiny shapers, makũgiũranagia, makwĩraga ũrakinya atĩa, ũrathiĩ atĩa, kaĩ mũtumia waku eku, kaĩ mũndũ kaũmũrekereirie, kaĩ ũrahũna kũmũkĩra, maũndũ macio mothe agakũhatĩrĩria ta mũndũ kũmenete. No ti gũkũmena nĩgetha ndũkarute thoni ciaku nja. Arenda kũreconcile mũciĩ waku na famĩlĩ yaku na mũtũũrĩre waku na ndũgaconoke. Rũgamai. Tageria gwethaga a destiny shaper, mũndũ ũrĩa ũgũcapaga. Rĩrĩa ũrora agũtindĩka, rĩrĩa ũrathiĩ agũtindĩka mwena ũyũ, agũsukuma nĩgetha kĩrĩa Ngai akũigĩire harĩa ũkĩone, tondũ no ikare thĩ haha wĩcirie nĩ wakinyire. No ũhike wĩcirie nĩ wakinyire. No ũkorwo wĩna indo wĩcirie nĩ wakinyire. No nĩ kũrĩ other destinies Ngai akũigĩire. Arenda mũndũ ũgũtindĩka, a destiny shaper, mũndũ ũrĩa ũgũtindĩkaga na ũkaigua mũndũ ũtakũmenete, no nĩ akwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. He is there for you. Joseph, he knew the brothers, they hated him, they pushed Joseph nginya kĩgwatĩra gũtuĩka prime minister. Korwo nĩ aikarire na wendo wa ithe, endo tu nĩ ithe, na atumagĩrwo gakuo kega, na atũrage na ithe hau, na ndamenwo nĩ aria nyina, na mae kũmũikia na kũmwendia na kũmũtindĩka,
Prime Minister. I want to tell you, there are people who are your destiny shapers in Sociani. Kurano maoti deka no igweta mana kumena. No ne makwendete thini wa ritwa ria Jesu. Tondu he kindu kiega ona wigiirwo gukira hau uri. Sema amen. Yona nira ndathire na kuu. There are good things there. Yes, there are good things there. Kuri maundu maingi mega ona wigiirwo ni Ngai. Ndugecirie ona ria mutumia aratutindika oguo tugatindikwo. Ni wega kugia na ngoro ya kumenya ati to maundu moru mutumia wakwa ngejira. To maundu moru angikorwo akijira. Ti kunjaka aranjaka. Ona ti kunjikarira aranjikarira. Reke aranjira maundu mega. Nigetha tu reconcile na tucenjie muturire witu na tugie na a good destiny. Tugie na future njega in Jesus mighty name. Ngai witu ni mutheru na ni mwega. Akona mpango mwema kwa ajili yetu. Ni arenda muthenya wa muthu tucenjie tu monere tu ya maundu. Ria wona mundu ndukamone tu na njira tu ya maitho maku. Ni kuri njira ingi Ngai ungirora mundu umone no mone na njira ingi. Gena ngoro njarie e accommodate andu aingi. E accommodate arata, e accommodate itho ciaku na nigetha ugie ukuhota kugia na reconciliation no gena thayu. Te maundu mothe uri cemanagia namo kuri andu wicirie maundu mothe ni mega. Ti undu wothe marionaga maundu maria ureka ni mega. Kuri marionaga ni moru. Kuri marithi ona tungihunjia na tukihoya. Ti andu othe magikena. But it is good to have a big heart. We accommodate everybody in Jesus mighty name. I'm koma kuna you just tell God. Nie kweda gayo menyaga nekenaga muno lewe todo leote kaga wega na ukaneta igosho Dios yako grace. Thank you, Father. Thank you, God. Nega ne todo ada shaku Jehovah Gai. Nega Gai orela to reconcile. Orela Gai to shed na togena korojeru. My Father, my God. My God, we give you thanks. Thank you, King of Kings. Thank you, Father, that Joseph did not kill his brothers. Gai ulogo somoadani. Oh, Gai vitomoram divito taidia Jehovah Gai kogena korojeru. They know what it Jesus. That we reconcile, that we have peace in our heart. Togena dayo meshineito. Togena dayo florire. They know what it Jesus. Don't take the guy. Don't take the Jehovah. Don't take the mother. Oh, our Father and our God.
Thank you. Thank you. Thank you, King of Kings. Jesus. Come, you reconcile us. Reconcile our hearts, O Lord. Shokereria goroshito na meshida na meshito Ngai. Oro shokereria forori mwathani Jehova Ngai. Andu matikanage na kwereheria. Matikanage na ngoro mwathani nyinyi. Mage na ngoro njathie. Andu mena marakara maingĩ Ngai mwene hinya wothe. Oh, our Father and our God. Tucenjie Jehova. Thank you, Jesus. Get to her. Father, in Jesus' name, come before you, Jehovah God, to thank you. Jehovah God. Atura mwathani witu Jehova Ngai mwene hinya wothe tutigatuike conformed tugarure ngoro citu mwathani tutikakuane oh mwathani tugena ngoro njarie to accommodate our weaknesses andu mena mahoje matiganite tuteithie mwathani we accommodate each other. No one is perfect. Oh, God help us. On a family citu mwathani tuteithie athuri Jehova Ngai hoi kwamukira tumia itu ogu mahana na ciana citu ona tumia itu gutwamukira tu tuna mahoje ringi matiganite Jehova tuteithie mwathani kugia na ngoro njarie muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tuteithie Jehova Ngai ona kouja ona ria tuciaranirwo nao oi mwathani ringi ni motwaragirira ona ringi Jehova ringi tukaga itio tuteithie kugia na ngoro njarie tuteithie Jehova ona ria tutungatagira na ria mwathani witu tumatungataga Jehova tuteithie tugia na ngoro njarie cia accommodate anyone oh God thiini wa ritwa ria Jesu wega Ngai mwene hinya wothe tuteithie tutigatuike compromised ni tondu wa situation citu Jehova tuteithie Ngai tumenye ati ona aria mwathani magikorwo ringi o mwathani witu matiukaga njira-ini citu na njira cia gutukongoira ngimene matukumaga ona Ngai witu ringi mana turora uru ona kana makaria citu tumenye ati kuri ho magikorwo Ngai memena waku mage shape miturire itu. We have a great destiny. Na destiny ria nene ni agukona muoyo. Kuri utonga muingi utuigiire guku thi. Baba witu ni turatindikwo tukinyire. Na aria maratutindika tukehogora kwiyuriria. Tukona mwathani ta thu citu. No kumbe ti thu citu. Oh my God. Ti thu citu ici. Ni andu maratutindikiriria. Tuone kiria Ngai utuigeire. My God, we give you thanks. Wega Ngai utuhe ogurio. Tiothe mwathani thu citu. Hake Ngai wako mwathani marenda gututindikiriria. Tondu ni kuri kuria matuigeire. Ikorado maretindikwo kanitha eno moime. Ti tondu mundu ni arakumena. No ti tondu he kindu Ngai akuigeire nginya kundu kuraya. Thiini wa ritwa ria Jesu. Nikore kondo ri igwa tindikiririo kaigwa he kundu wendete but you are being pushed but there is a destiny. They are your destiny shapers in Jesus mighty name. We thank you O our master etodo ewe Ngai tuteithie ku reconcile na kwimenya wega nigetha mwathani tugukenagie na njira citu ciothe na ritwa riaku ria barare na rigocwo thiini wa Kristo twacokia ngatho. Twahoya twacokia ngatho. Twahoya twacokeria Jehova Ngai witu ngatho. Oh my God, Ngai witu amurathime na mwike wega. Na muturie. Na muge na kirigiriro. Tuonanaga. Tukera Ngai arogocwo. Twaga kuonana. Turio thiku. Tukona muoyo. In Jesus name. Amen. God bless you. Amen. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa. Turathimitwo. Thank you muno ndungata ya Ngai Evangelist James. Ni tondu wa guturehera ndumiriri yo ya gutumita nayo. Uhoro wa rugano rwa Joseph uria agire na ngoro nene
nginya kurekanira na ku accommodate nginya aria nyina oro hamwe na ithe ara mamwikite uru ntuthiite oro wega turi akwikurikiria getha tuyo kirathimo ni mutungatiri witu Reverend Muriugi na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Charles Maina na Jesũ nĩ mwathani na muonokia wa ngoro yakwa nĩ anjĩkĩte wega ona akanduga na ũtugi wake na tiga nĩwe ndigĩkinyĩte haha mwathani arogocwo mũrathimo inyuothe tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩa mũrĩirwo arũme na tũrĩa mwĩkĩte wega tukuina rwĩmbo stanza ĩmwe tu ngetha tuoyo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri. Jesu nituragutia mwathani na tukoiga ni wega ni tondu wa kwaria na ithuĩ nitukenete ni tondu wa guturirikania uhoro wa kuohanira ona ithuĩ mwathani gwĩtĩkĩra na kumenya Jesu ni watuoheire mehia maitu na nikio giatumire mwathani Jesu kue mutharaba-ini nigetha ũtũteithie mwathani kuiguana na kurekanira na mwathani guthie na mbere tutari na maundu tutitikite na gukuania maundu ngoro-ini citu gituteithie mwathani kwitukira githomo giki kia PCMF nigetha tuthie tukirutaga uhoro ucio wa kwaga gukua maundu na wa kurekia maundu maria tuturaga tukuite ngoro-ini citu magatugiria kuona wega waku mwathani magatugiria gukinyirwo ni irathimo ciaku twĩtĩkĩre ta Jusufu mwathani kumenya wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ na maũndũ marĩa mwathani ũtũbangĩire matumaya maitũ matirĩ maigua ona gũtirĩ maitho marĩ mona maũndũ marĩa mwathani ũthagathageire ngoro iria cia kwenda nĩtũcoketie ngatho nĩ kiugo gĩaku mwathani na rĩu thiĩ na wega wa Ngai thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ uroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nigetha muture mumenyete Ngai ona mumwendete ona mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrotwaranaga na inyuĩ kĩromũtongoragia maũndũ-inĩ manyu mothe mũkĩruta wĩra mũgĩtungata mĩciĩ kĩrathimo kĩa Ngai kĩmũteithagie kuohanĩra kurekanĩra maũru mothe marĩa mũngĩkorwo namo o ta ũrĩa mwarekeirwo nĩ mwathani Jesu kĩrathimo kĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru kĩmũkinyagĩre na gĩtũranagie na inyuĩ nginya tene ona tene amen.
twa kinya muthia wa githomo gitu kia muthenya wa umuthi lakini kiugo no giguthie na mbere tuge na wiki njega ihuritwo ni irathimo aria mena mbeca cia mwako ndiraririkanio ni Elder Karanja mone Mr. wa Johia aja mamunengere indo ciao kaiturugame praise the Lord matuhe rwimbo tucokie ibuku andu aria thiku na oreri mengoro njega ciuigetha ndimi ciao itari njamba